Ino niyo mbica ĩrĩa Lydian Katha atigirwo nayo ya mbũri ciake thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ũtukũ. Kũringana na Katha, aiguire manegene gwake nja mathaa-inĩ ma ũtukũ, na rĩrĩa acũthĩrĩirie nĩguo onire nyamũ ĩyo ĩgĩtharĩkĩra mbũri ciake. Usiku iliingia kitu saa 8 na mimi siku usingizi juu mbwa ndio zilianza nuru kabisa, na baada ya hapo kutoka nje mbwa ikatoroka. Mbwa kutoroka na kuona vile mbuzi inakimbizwa ndio nilirudi kwa nyumba juu niliogopa na kuita majirani wasikie, na nikawaambia msitoke juu sijui ni mnyama ipi, njoo mbwa zote zinatoroka na mkikuja hatujui, afadhali kondoo kuliko mtu. Kuringana na Katha o hamwe na ikari a itura rĩrĩ, nyamũ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩriũnga itũra-inĩ rĩu mathaa-inĩ ma ũtukũ wa kahinda rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire guoya kũrĩ aikari aya mũno makĩria thutha wa gĩcanjama kĩu, kuona rĩu nyamũ ĩyo nĩ ĩraingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Tuna thĩna mũingĩ wa hiti gũka gũtũthĩnia ũtukũ, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ na nginya ciana citũ cigĩthiĩ cukuru-inĩ, ũgakora twĩna guoya mũno tũgĩikara gũkũ. Imeingia kwa mboma na ilikuwa kwa barabara. Unaona sasa ni mimi itakula na watoto wangu. Na hiyo mbuzi ilikuwa hata nilikuwa nimeitia mtu aninunulie nipeleke hospitali Esule Kirua. Kijana yangu nilikuwa nimeomba ruhusa. Sasa sijui hata nitafanya nini juu sina kitu kingine. Aikari a gĩcagi gĩkĩ rĩu maraikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, makĩhoya mehererie nyamũ ĩno nĩguo mahote gũcokerera mũtũrĩre wao wa o mũthenya matarĩ na guoya. No nyende tũteithio nĩ andũ aya ene hiti ũrĩa magũtũhingia nĩ ũndũ wa ciana citũ cigĩthiĩ cukuru, tondũ twĩna thĩna tondũ kũrĩ cithiaga kinya thinacara. Ingĩtuĩka nĩ tũrathumbũrwo nĩ nyamũ ta ĩno, tũtingĩhota gũkorwo na thayũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Koguo tũngĩhoya thirikari itũ mũno makĩria gũkũ Ndurukuma ĩtũteithĩrĩrie ũhoro wa kũhũrana na nyamũ ĩno ĩratũthũkĩria mbũri citũ. Riboti cia ngucanio gatagatĩ ka nyamũ cia gĩthaka na andũ ikoretwo igũrũ kaunti-inĩ ĩno, mũno makĩria kuona kwĩna mũtitũ wĩ hakuhĩ na kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.